Nenda-inĩ gũcacĩte mbara thutha wa YouTuber mũhĩa wa maingĩ gũcokanĩria mĩario na Cukura ya Nairobi. Mbara ĩno yambirie rĩrĩa mũhĩa wa maingĩ aumbũranirie atĩ Cukura ya Nairobi nĩ arĩte ciringi 3,000 na ingĩ nyingĩ iria cirahotithĩtio kuma harĩ rũgano rwa mwanake ũyũ. Mũhĩa no aithũrĩtie atĩ thutha wake kũmbũrania ndeto ĩno nĩguo Cukura ya Nairobi agũthũkire kwa mwanake ũyũ, amwenjithia na amũhe iratũ ciake ngũrũ na kũhũrwo nake mbica nĩguo kuonekana atĩ nĩ amũteithĩtie. Rĩu mũhĩa wa maingĩ nĩ augĩte mbeca icio icokerio kũrĩa watũmĩte kana Cukura eke ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka gũtwara mwanake ũcio rehab. Cukura nake mwena wake nĩ akorirwo akiuga nĩ araiguĩrwo na nĩ oĩ ũrĩa abatiĩ gũteithia mwanake ũcio kuona nĩ ateithĩtie Cukura nyingĩ. Akenya mwena ũrĩa wa Facebook maugĩte ũũ, hena Mĩrĩ mwarĩ wa Kamau arauga Cukura hena scandal nyingĩ mũno cia mbeca. Hena ũyũ ũngĩ etagwo Lily Blessing, I don't trust Cukura, mimi bado anakuaga na damu ya ukora. Hena ũngĩ aragĩtwo Kate Wanji mamake Angel arauga wow Cukura God bless you, Ngai akũrathime we na family yaku. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro.